Riu aini athekania na athaki a mithako ya ngerekano na Moco Comedy Fraternity nitigitwo na kimako kinene thutha wa umwe wao gũtũngwo ni ndeto ya Kieha, ndeto iria arekereirie nenda-ini ciake akionania uhoro uyu wa Kieha na gũtiga mafans nao mayũirwo ni kimako kinene aria meyumĩrĩte na njĩra nene kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri ciao cia kũmwendithĩria quick recovery. Na mũthaki wa mithako ya ngerekano ceceni-inĩ ya Inooro TV uria no mwandĩki wa content cia mathekania oho na MC wĩ gatũ Hirarĩ wa Mĩtĩ ũĩkaine ta wa Mĩtĩ the brand nĩ ũmbũrĩte ndeto ya tiga andũ na mafans na kĩeha kĩnene thutha wake kũrekereria mbica yake agurarĩte kĩongo gĩake na aiyũrwo nĩ thakame harĩa ahithũrĩtie gũcemania na Mûtino na akamenyithia arata ake arĩa mahanyũkĩte kũmũria what happened, akiuga kwa ihinda rĩrĩ ndakũhota gũcokia message ciothe iria athiĩte na mbere kwamũkĩra inbox yake. Na wa Mĩtĩ the brand kũgerera mũtambo wake wa Facebook nĩ augĩte atĩ appreciate life while at it, death is so inevitable, a wounded lion, akiuga ni akenereire kuhonokerio mũtũrĩre wake kuma na Mûtino ũrĩa ũgwĩkĩrĩte mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ nene, akiongerera na kuga I may not respond to all messages but thank you guys for your messages of quick recovery. Harĩa tuonete arata ake ahakuhĩ makĩonania mbica cia wa Mĩtĩ the brand thutha wao kũmũcerera mũciĩ gwake matongoirio nĩ mũini na comedian Mwaura the brand, harĩa onanĩte wa Mĩtĩ rĩu nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ũrigiti na gũtumwo kĩongo gĩake harĩa gurarĩte as you can see here, harĩa maramũcereire na MC wĩ gatũ ũĩkaine ta MC Kogi Investor mũini Mwaura akĩrekereria ndũmĩrĩri yake nenda-inĩ ciake na kuga ugua pole ndugu my fellow confused anchor. Onake MC Kogi Investor akiuga wa Mĩtĩ the brand uzoe kuweka matunda kwa nyumba, mgonjwa hafai kukosa matunda, kunipea chai vikombe 5 ni kunikosea, pona haraka bro. Wa Mĩtĩ agicokeria MC Kogi na kumwira thanks for the concern and passing by, no nĩ waria mũno gũkĩra mũrwaru, oho na kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wao kũmũng'etia kũmuona harĩa wa Mĩtĩ ndanakorwo akĩkirarify what really happened, nĩkĩ kĩrahanĩkire na kũmũtiga na nguraro cia kĩongo, mafans makĩumĩria kũmũikĩria pore ciao. Winrose wa Ngui akiuga oh no, nĩkĩ wĩkire wa maitũ, get well soonest. No menye Psalms 91:16 yugaga nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ. Onake fellow actor Karanja 01 akĩmwĩra pole sana kakangu, get well soon wa Mĩtĩ the brand. Ona ithuĩ tũkĩendithĩria wa Mĩtĩ the brand quickest recovery no ũtũre matukũ maingĩ.